silent listeners, a very good morning, diaspora. We love you. We appreciate you. WCW, the 4th of February 2026. Karibu sana. Yatwarane nawe favor na gwetekereka. Moko maku nĩ marathime. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia ũmũthĩ nĩ gĩgũtherema. Wĩgwatĩre. Wone kana wone. Macio na mangĩ maingĩ nĩ twakũhoya na twagũthaitha Ngai ũtũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen and amen and amen. WCW, good morning. Detagwa baby T, a very good morning. Good morning, baby T. Yeah, body is T. Good morning, baby T. Good to see you. Good morning. Looking very beautiful in Wendo Festival, UK. Yeah. Yeah, you're looking very beautiful. Tunaenda UK. Tunaenda UK. Good morning. Good morning, good to see you. WCW Wanjiko. Thank you. Happy WCW to you too. Good to see you. Good to see you too. Looking very sober. We start Like never before. Okay, very sober. Good morning. Good morning. All the best today. Thank you so much, and you too. Happy WCW, uncle. The market is your name, Lipo. Thank you. Good morning. Good to see you. Nila kinyiwega. Nila kinyaga ndura hijack. Kuma kore Legacy. By the way, doya matatu. Legacy Pork Restaurant. Wana wahura sai niko kwa restaurant ndura ndaigira matatu ri. Matatu ciarwa kwa tigana ci. Otike. Tome to shokerie. Ogwa eri boga ndo ndo hijackiwa. Wow. Haki. Oh, okay. So what is funny? Or were you the driver? Were you the hijacker? Were you the hijacker? Gaya ni me bogwa eribo. Bogwa thank you. Thank you no ndo athimu yo ratuigire hau ya gwetagia indo. Ege bogwa eribo. Na mutumia waku na ciana ciaku ni undu wa gutuhostira. Twe hamwe na muthikabu munene na ratari othe marokire gutu join otokoretio ni kirago na mwecimi wa Kagombe aka Kaumburi na Ndagoreti Gogori Agatona gembo agore mwe tukamucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni muthenya munene. It is a new day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Tugacokia ngatho muno makiria ma muno twambe turie kabagara. Kwira watriri, if you are alive there's hope. There's hope as long as you are alive. Aya, agataka turie gima ya kabagara. Yes. 2 ladies who came and really wanted to tour me Nyeni. 2 ladies, 2. Oka mararu muno ndirauga atiriri. Riu nene ni njugire mutwe ni wakwa. Yeah, of course. Mutoki nene ngukoretwo ndekera muthenya. Ni waku. Ndaruta ndekera tu. Toro ni wakwa. Orere ni wakwa. Mundu aigaga West ukoma na ki? Bonnet. Ni riu ngomaga na kiria Ngai andathimite nakio mutwe. Na ni ngoma itari. Yo hakindu mutwe. Na maragira we ada gukoma atari akahurukia kihara. Yes. Uri atumia cio ni ndira marorire na ni good wife. Ndaingira profile ndrona mena horo wa coupling. Yes. Na magatha magatengerania sitting room magekira reels mena husband. Na thuri yao. Ni arathime. Ikarite oguo ngithamba. Ugatiriri. Nimano akiuga yo koma na boineti. Ndo boineti. Ndongekira mutoki we ndure mwana ai. Tando wagecagi. Na yo boli. No menya thuri acio. Baba akugara guku kwa mitoki. Ni mathuri mamageria. Magatiga maiga mitoki wega. Dama iwira tha. Mutoki ni guoraria.
Ora ni getha mundu na mutoki. Murauga boinet ndimiwe. Tutima hau. Imagine. Ni komana sawa gel. Sorry. Tarakati ora kaka konde thambirie. Ora ye aronire ki. Mutoki. Reke nguire. We koma. Just double yourself. Be kind. Tiga faga. We koma ore ngai aguteithĩtie. Koma ore okwenda. Ata ni twekera twi muoyo ona gwiciria thina munene na tikuoha mutwe. Thina munene ti mutwe. Aca. Tondu na thuthu tikona bata na mitwe. Victoria Shai. Riu mugitige gutuhura ithuĩ andu a Mutoki. Tafadhali. Oh my. Hey, nĩ ithaa rĩa cai. Umuthi ri. Hwaĩ twatigana ri. Na Ngai arathime Elibu. Heto haicio. Twathire gucerera Elibu na Ngai amurathime muno rega se hotel haria rwake rathimwo muno. Na Ngai amurathime ndu agutuhe thimu. Ena thimu araigite hau. Thimu iho aigite ya kwariria ru andu a wira. Nigu ndo cokeria ngatho andu arĩa maroire thimu marahura kuhingithia wira bene kia hinya. Na inyanya. Ndĩretia ndahũra thimũ ĩyo ndetia service ya Mercedes na ndĩrareherwo harĩa ndaikarĩte. Ngai arathimage Elibu mũno makĩria tondũ nĩarakinyĩra handũ ndĩ na mbica arakinya handũ aracũnga aratũhe story cia China. Na tũrĩ hau tũrareherwo kacongo kana mũtumia ũretaga kacongo. Ngai arathime Koimbũri. Gigi Kagombe. Gigi Kagombe nĩ gũka. Na mwanake ũraikarĩte mũno ũretagwo Gĩthũngũri. Ndagũrĩti core. Kĩrago. Na Kĩbro. Kĩbro nĩ aku Bishop. Nĩreke ngwĩre ndirora mwago. Rĩu reke ngwĩre ndĩrorokeire rĩrĩ. Niĩ ithaa rĩa kũinũka rĩ. Na Ngai nĩ mwega. Nĩ ndoka ndĩ mwega wari ũhoro wa kĩrathimo. Niĩ twatigana nawe rĩ. Okay, Ngai njohera nĩ ndĩraiyĩte 2,000 ciaku. Na wĩ mũnegeni ndĩnya cio tukũ. Ndetirie gĩbeti ndĩrabora. Ndera station atĩ Troya Uber no kinya tukue kĩngĩ igĩrĩ haha tondũ thimũ nĩ ihorire. Sawa nĩ ũragĩtũtunyire. Niĩ ndauma rĩ Troya matatũ. Ũyũ nĩ aroire Uber. Ararega tondũ rĩu tũrathiĩ opposite direction. Nĩ ndathiaga gũkĩgĩra ka 110. Niĩ ndĩroya kĩ matatũ cia Rwaka. Raumĩte na kũu Mũcatha. Kumbe matatũ ĩrakuĩte mĩkora. Haya. Matatũ yakinya harĩa hau ndũngĩthiĩ na bypass ũrathiĩ na Two Rivers. Ugerete mwena wa Marũrũi. Twakinya na hau mbere ya Marũrũi o hĩndĩ wahĩtũka ũtanakinya harĩa Njagĩci hau hena kĩrĩa rĩ hena kawerũ mĩkora ũrĩa ũraikarĩte mbere arauta mũcinga Ngai thutha arauta mũcinga ngari ĩrũgamio nja tũrerwo ithuothe tume nja o mũndũ na ũrĩa maikaranĩtie nake manyitane na tũrute nguo ciothe ma Kekuruga. Ma arabu tũrautithio nguo ciothe Ngai nginya we ego ararĩte da Elibu ndahetwo nginya ndawa cia gũtiga kũimba nda. Tũrerwo tũrute nguo ciothe tũrerwo o mũndũ anyitane na ũrĩa menake Ngai Ngai nĩ mwega nĩ twanyitanĩte na mũirĩtu ũrĩa aikarĩte hau kũrĩa raumĩte kandenge nao rĩ bado marĩ na mũirĩtu rĩu nĩ twerwo mũnyitane na mwĩke gĩko kĩu Bishop aragia haha Ocio mwanake rĩ ambia kuga atĩrĩrĩ mkora ata rĩu mĩkora tondũ mũirĩtu nĩ araregaga mkora huyu anakataa. Kwa histori unaamka saa ngapi? Aligirwo na mũcinga
Kuma rä hau rä tutikirute nguo ciothe nikorera fora ya tufora irathie tura mundu oya nguo ciake arekira riu twacoka tukariboti haina mutumia mukuru raikarite gite gia thutha acoka rĩ arauga atĩrĩrĩ twathi riboti arauga atĩrĩrĩ aca twathi riboti riu arera ndereba rũgama twathi riboti nĩ ũru ũrĩkũ ndekwo mimi hakuna ubaya nimefanywa. Mimi hata nauliza wewe kijana unaitwa nani umenifurahisha? Arauma ararugamio ngari yambia gukura aratengera araguthautha ringi aroria ndereba new hijack you alini na lini ni Tuesday sote Niego kinya nyumba ri kindu thaa 11 ri ndaikira kinyire thaa cigana thaa 11 wi muhande ngari kindu athegereire ino nä å rathakarä te ndå rakinyä å rambia gå tunä ha ripsi ciaku yahanaga no kä ndå gä ake ngenie nä rä rä hena andå marokire athuri hena cibå retagwo ata cibå å cio Kamunde Njoroge ndä rathakarä te ndå rakinyä ra å rathakara nä ndä rona hana å guo to å rambirie kå nunga mbå ri oro macaden ora chekaga atia Akuwink. kuingira ritho rimwe he mundu ucio maikaga njira getha mundu mujingata ni andu rakinyira urathakara ora chekaga atia okay ona kira ndä ũragia nä rä rä cibu oka rä arokire gå twä ra wä må thaka å guo ona tutionaga rä u ndakinya må ciä kä ndå thaa 11 wä muhande ngano wega proper enda gå coka kanitha ndiaigua atä wamindore kindu thaa 11 ri kai ndakora WHO mahũrĩtwo magathira Chana na hiyo. Chana na hiyo. uliona hiyo story Chana nayo. enda gå coka kwa ngai WHO mahũrĩtwo nĩ andũ kũndũ gwĩtagwo Achas Post wahĩtũka Isiolo gĩthiĩ Marsabit mararĩ gũmabundithia ũhoro wa family planning ora rĩu family planning yes kwĩ ndawa ihũthagĩrwo kwĩ IUD kwĩ no plant na rĩu gũtũmĩra protective measures yes condoms yes rĩu nĩ mararĩ kũmabundithia kũhũthĩra kĩ condoms rĩu rĩ ũrĩa mathiĩte last year rĩu makĩmabundithia rĩ mamonagio ũrĩa harũkagio kĩara yes matũmagĩra rĩu sample na kĩara rĩu magakĩharũkio ũguo wega ũguo nginya mũico magakĩmonio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũharũkio rĩu mbara ĩrokĩra rĩrĩ macoka kuo thaa ici rĩ tũraria nawe rĩ WHO mahũrĩtwo nĩ woria na andũ aturukana na kũu tondũ onao rĩ marathirio na mbere ũrĩa monirio nĩguo mekaga wakora no maraciarana no mararwara tondũ maharũkagia kara ũrĩa monirio rĩu makinya nĩ ndeto rĩ mũndũ oyaga agathiĩ nduka akagũra agatumũra akaharũkia kara magathi thurano Kenya magathi thurano hau thurana WHO marahũrirwo mbara ya gĩthigithanio andũ acio marakinyĩte handũ nginya makona atĩrĩrĩ mbona bibi yangu anapata mimba ama si hii kidole agekĩra gaka kangĩ ama alisema tuvange mkono yote
zimekosa stage. Zimadi stage. Aya. Tuli hauri. Maundu ni maingi. Hena mwanake urakurehera mburi. Ngai. Kuma Embu. Thank you. Aroka maguru. Abire thabarĩ ira mbũri aroka nayo magũrũ wona kũrĩa ngĩrete ũria nĩ rĩrĩ ĩgũkinya ĩhana atĩ tondũ ndarareka ĩrĩe mbũri ĩgũkinya ĩhana atĩ gũkũ Nairobi ona tika baki kioire matatu na kuhurira thimu akwira ati baby ti nataka kuletea mbuzi si unitumie fare mbũri ĩgũkinya gũkũ ĩhana atia ndĩraria nĩ gũkeroka kuma rĩrĩa mbirie gũka mbũri ĩgũkinya gũkũ ĩhũtu number 1 ndĩrĩ hinya ndĩngĩrũgama haya onake we mwene Emugutu. atiga ko tatareke ngwire true story ũngĩthiĩ magũrũ wona ũrĩa tairi cia ngari ithiraga egũkinya hana maru nale mbũri na niĩ ndakũhoya ndũkoe usichukue hiyo mbuzi I refuse mbũri ũgũkinya ĩnogu ĩhũtu ĩgũkũhe mathĩna usichukue hiyo mbuzi I tell you my dear Nyama nĩ ũkĩrutire wĩra ũtukũ ũcio ũrĩkũ ndaruta kũ mũcita cigana 5 6 ish ũguo na ndoka tere mũno nĩgetha gũkũ cicikinyire thaa cigana nĩkĩ Johnny ndakoma nĩngũtepa Toga njuke ngome ha wĩra-inĩ. Ipati ule driver nimpigie simu. Driver mwenyali ni beba. Hapana. Dereva wa urete thimu ana wĩra. Very beautiful. Ndũrakinyire nginya rĩrĩ. Ona tiga eribu. Wanake atũra aku. Ajirwo nderu ciothe harate mũrakaru. Harate mũrakaru. Kuyana atia? Iko ruve no. Agwabata ko shughulikia tendo kidogo hotel wajoka na tuo. Songo shughulikia. All right. Kwa ni uthire kuria Gorgeous College? Yathi teira. Arabira ushukio mundu kudagithie. Okay. Komane rĩu wewe mwalimu wa driving school? Mwalimu rĩu. Wow. Congratulations and all the best. Watwirite rĩtwa nĩ rĩrĩkũ? Watwirite wĩtagwo atĩa? Benson Marina. Benson kuma Kahuhia. Thank you so much Benson and all the best. Ndũgagĩtũconorithi kũu. Thank you. No rikana mũthuri watũhũrire thimũ agĩtũra nĩ arenda wĩra. Mũrang'a. Arutaga gwa Safaricom. Yakiuga ena experience ya I think 15 years. Yes. Niona wĩra kũrĩa Gorgeous Technical College. Kũrĩa Thika. Kona Gorgeous Driving School. Yes. Tugacokia ngatho. Jackie wa Gorgeous Ngai akũrathime. Jackie wa Gorgeous Ngai amũrathime. Ndio gũtuĩra kamwe gaitũ. Atĩtagwo cira nĩ kĩega. Enjwo ahana te mũrakaru. Mũndũ enjagwo ciothe we nawe. Ginya butu. Wana atia. Mzai piga. Wewe tamorore ona hana atia. Kai aya.